Negwenda oro rĩngĩ ku appreciate Ngai nĩ ũndũ wa arĩa matũmĩte kanitha witũ ũkinye haha. Let me tell you something. Miaka 33 rĩu tũrorete mwaka wa 34 ngoretwo ngĩtungata. Microphone ĩno nyitĩte miaka ĩyo 34. Koguo nĩ nyonete maũndũ maingĩ mũno. I have seen revival. I have seen the benefits of revival. I have seen the breakout. I have seen rejection. Hatirĩ ũndũ ona ũmwe itayoneire matukũ-inĩ macio. No ũndũ ũmwe wa bata nĩ atĩrĩrĩ, atĩ Ngai witũ nĩ arĩ matigari make. Nĩ arĩ matigari make, na nyũmba ya Ngai ndĩrĩ hingo ĩkaga mũteng'ũri. Nyũngũ ya Ngai ndĩrĩ hĩndĩ ĩkaga ũrĩa ũgũteng'ũra. At any particular time, Ngai nĩ aordainaga andũ for that purpose. Makaordainwo for that purpose. O kiugo kĩmbũri irĩaga. O kiugo kĩmũrĩithi kĩmbũri irĩaga. Na ndĩmũreka ũndũ kamwe, ti ciothe indo iria ikoragwo gũkũ thĩ ci destiny ndaihu. Na nĩ kũrĩ dangers involve success. Tondũ mbũri ĩngĩtungu ũtũũro wayo nĩ wathira. Kũnora kwayo kũminaga ĩrĩo. Koguo success yayo brings calamity. Did you hear me? Ndũkanamene delay. Delay is not always bad. Todo no prolong your life before mathina maria marumanagirira na success magukore. Amen. Dia kana munjita kale kema maria demufundithagia all is it too high or too much? Dukana mene delay. Delay is not always demonic. Dukana mene. Korea do gayo happy on the too proud. Mahore irio ne thina. They are not good. Tarora mundu ucio murigaini. Ucio no ko mundu moru pio ne thina omutuite oguo. Aroga sira hane. Enerio mukiona the true colors. Praise him mutikano gamo de tuhuruke na inyu ha. I'm not taking long. But all what I want to say today, my message, Yaramande Kaga message. Tadene goda were, umodo ko hujeli mudu shumuriga ini, adukamutikesa friend, rana kona your friend. Dukamututa friend. That no mishandle, no mistake. Tone we okoro kiariria. My message etago, there is a king in the major. There is a king in the major. Akwa deka na Githwahili wadeka kuna mfalme horini. Kwa wale wanaandika kwa Kiswahili. Ndika kuna nani? Kuna mfalme wapi? Aramadika kanake kwa wadeka hena muthamaki muharateini. But gukora muharateine gutiragiria muthamaki akore muthamaki. No situation no to a protection of kingdom. Korea do gayegeta in a certain situation ihana muharate negetha ma protect. Korea do gayegeta in a situation ihana muharate negetha ma protect. On a gamma get in such a situation, nigga ma keep their holiness for destiny. Oh, I was not remembering. This is my first message on the new altar. Just note that. Amen. Also, we are in a new channel share YouTube. We need to go with akati tumeziinua tena kwa wale madhia YouTube, Facebook, oigire Bishop JJ official. Wade kwa uguo utaingia you subscribe. Bishop JJ Ministries oigire Facebook yitu. Everything is new. Everything is new. And even this message is new. Korea to mage konyarara todo mago kora muharateine no ne ho safety akwiri
nguhererie haha we ni ukureka njugire ndenda kuga andu aria maracũthĩrĩria podi ĩno no muone tũthamaki thamaki citingĩthi supermarket itingiuma ithi nduka citingĩthi kũgũra thwiti ici itingĩthi photo session cihingĩrĩtwo haha nĩ ũndũ wa ũtũũro wacio ĩngiuma thĩ haha nĩ yakua kingdom yayo ĩprotectĩtwo nĩ ici no ũngĩrora nĩ handũ hanini haha tondũ rĩrĩ tiria sometimes Ngai no ago contain handũ no nakorwo wĩ contained ĩra ũcio ũngĩ I am still a king in the major for my protection. I don't know mistake na marigwo nĩ kĩo reka hau na mauga na ndũrĩ warefwo ĩyo yona ũcio aramuhikia ti warefwo ĩyo ona ũcio arahikĩra ti warefwo ĩyo ona kũu athiĩ ti kwa revo yake ona hau arĩaga ti harevo yake ngari oka nayo ndahanayo gũtiramakania ma nĩ atĩ there is a king in the major. Reke tũthome maandĩko tondũ nahota kwaria andũ mathi mauge aririe no ndanathoma. Matthew chapter 2 verse number 2. Uria uciaritwo mũthamaki wa Ayahudi arĩ ha? Thikĩrĩria hau. Uria uciaritwo arĩ mũthamaki wa Ayahudi arĩ ha? Tacoka thutha hanini verse number 1. Na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Jesu aciarirwo Bethlehemu, itũũra rĩa Judea, matukũ ma mũthamaki wetagwo Herode, gũgĩũka andũ ogĩ a njata a Jerusalemu moimĩte kũrĩa irathĩro-inĩ, makĩũria atĩrĩ ũrĩa ũciarĩtwo mũthamaki wa Ayahudi arĩ ha? Akorwo Bible yo wĩnayo nĩ yaku kururĩra hau akoti yaku tiga nayo ndũketwarĩrĩre haro nako ndũrĩ na karamu tiga bairo hau kana karatathi kana kara tondũ tũracoka ho tũteng'ere ihenya inene thĩinĩ wa Luka chapter number 2 verse number 12. Na rĩrĩ kĩrĩa kĩrĩmũmenyithia ũndũ ũcio nĩ gĩkĩ, nĩ mũrĩona gakenge karigicĩirio tama wa ciana, na gakometio mũharatĩ-inĩ. Let me tell you something. Pastor Sa gĩtũmi gĩa kũhunjia message with due respect nĩ ũndũ wa significance yayo na ihinda rĩa census. We are in the census time. Nehedi ya darano. No githoma verse number ke rari horo wa gutarano. Verse number 3 of the same chapter 2. Nao andũ othe magĩthiĩ kwĩyandĩkithia o mũndũ itũũra rĩake kĩũmbe. Agĩthiĩ kwĩyandĩkithia tambĩrĩria verse number 1. Na matukũ macio gũgĩkwo atĩrĩ gũgĩathanwo nĩ Kaisari Augusto atĩ andũ a mabũrũri mothe makeyandĩkithie. Thiĩ na mbere hanini. Nakuo nĩkuo kwandĩkwo kũrĩa kwa mbere. Arĩa marathoma na gĩthũngũ ĩrauga census. Ĩtiguo hĩndĩ ĩno tũrĩ andarano. Kwandĩkirwo rĩrĩa kwĩrĩnio athanaga Suriata, nao andũ othe magĩthiĩ kwĩyandĩkithia o mũndũ itũũra rĩake kĩũmbe. Nake Jusufu akiuma Galili o itũũra rĩa Nazarethi agĩthiĩ Judea o itũũra rĩrĩa rĩa Daudi rĩtagwo Bethlehemu, nĩ ũndũ we arĩ wa nyũmba ona wa mbarĩ ya Daudi. Nake athire kũu nĩgetha makĩyandĩkithie hamwe na Mariamu mũirĩtu ũrĩa orĩtie, nake arĩ mũirĩtu. Nake athire kũu nĩgetha makĩyandĩkithie hamwe na Mariamu mũirĩtu ũrĩa orĩtie, nake arĩ mũritũ. Na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa maikarĩte kũu mũthenya wake wa gũciara ũgĩkinya, nake akĩrigithatha kahĩĩ agĩkarigicĩria tama wa ciana agĩgakomia mũharatĩ
uria wariagirwo ni uhiu tondu ni magite ha kurara nyumba ya ageni thiini. Na kuo bururi ucio ni kwari ariithi thi na mbere. Na kuo bururi ucio ni kwari ariithi maikarite weru-ini magaikaragia uhiu wao utuku, no makiumirirwo ni muraika wa Mwathani, ona riri wa Mwathani ugikenga iguru riao miena-ini yothe magigitigira muno. Nake muraika ucio akimera atiri, tigai gwitigira tondu riri ni ndamurehere uhoro mwega wa gikeno kinene uria ugatuika wa andu othe, ni gukorwo umuthi ni muciarirwo muhonokia o itura-ini ria Daudi, nake niwe Kristo uria Mwathani. Verse 12. Na riri kire kiri mumenyithia undu ucio ni giki, ni murionaga kenge karigicirio tama wa ciana na gakometio muharate-ini. Thank you. Riu ni tunyitanei haria ngomwirite mutikehere. Andu aria tuguthomete thiini wa Matthew chapter 2 maikira kondo kwa muthamaki witagwo Herode kuria uria ciaritwo muthamaki akiriha. Riu ndenda tunyitane wega muno. If you are able to look at me you can. Uria ciaritwo muthamaki wa Yahudi akiriha. No akone mwathikiriria Pastor Jane agithoma auga ni mekuhetwo signs direction menayo ati thiei muthie kwina njatera mutongoria na kire tuma mumenya ni mwakinya ni rira murikora mwana muohe na tama muharate-ini nao hakiri-ini ciao makorani atiriri twerwo tiri muthenya wa gikeno na ni muhonokia wa thi yothe uria gatuma thi yothe agie na wiyathi uria gatuma andu mohorwo no ha muharate no description yore uraciarwo na haria arerwa ri ketweke ogwo githe ndaretwo muthamaki ethagwo gwa thamaki to Paris tigana maundu mau mothe tukwiritwo anganjata turiona agamugambo turigua angaraika mariuka igino ha niho tukoragwo honoki. You ignore God, you ignore the voice, you ignore the orders, you ignore the Holy Spirit, you follow your wisdom, you follow your feelings. Na niwe kuri andu makota rero homutheru no tiro homutheru ni musisimuko nona kuri no nimekaga musisimuko, feelings, emotions. I'm preaching to you. Ni maheo all the instructions. Na nimero ni hidi ya gutaranwo. Thiei ni mugukora kana kamuthamaki. According to the Bible in the book of Isaiah chapter 9, Biblia yugaga ati thirikari yothe ecenda-ine ciake ni amundu tuciarirwo kahe gagetagwo Kristo muru wa Ngai uria wa iguru muno muthamaki wa thayo muheani kirira wa kugegania na thirikari yothe ecenda-ine ciake. Uhoro ni wahingo uria warathitwo ni Isaya ire ugire uhoro wa Zaburuni na Nafitali ona korwo ni inyua nini Bethlehem Efiratha na turakara kanini kogura niko kukauma jambere kahonokia nduriri naguo murimo uria wa iria kundu gwitagwo Zibroni na Nafitali niko koneka utheri hindi iyo naguo andu aria matari andu akwa magatuika andu akwa mutumia uria tuirwo menetwo niro ngamwita mwendwa. Andu aya ni moyo urathi uyu wa they heard the full prophecy. No he haria maroranirwo na Ngai mundu hano guo ri angioneka atia muharate-ini hausha ana maratara makera na etagwo murwa Ngai uria iguru muno mwathani wa guothe muheani kirira wa kugegania muthamaki munene wa thayo na gathirikari iko no mundu tocio agirirwo kuno State House ndagirirwo kuno Kamae ndagirirwo kuno githunguri ndagirirwo gukorwo Zimmerman ndagirirwo kuno githuroi kia 45 asa mundu tocio ndagirirwo ko kirigiti na haha niho andu makuega uguo niguo andu makuega tero cio murigaini ndio uria ndaratheirwo ona wanyona ku kada icio ikioya Jesu no huthu. They ignored the kingdom makiuga mundu toyo agireirwo
kuonwo kuri aria mahana take magithi kwa Herode mucii kwa Herode tono wathanaga makiringa gate kwa gutiare ngengere andra mucii gitari oge matiko mari oge to Biblia nginyereta thuri aya oge njata ngarigwa uge wa njata wao wi we hiyo iko wapi hiyo makingira makira mothe makituoka tondu haru nduhanekire utuku uria warathitwo ni anabii to mothamaki ni agaciarwo riu twakiuga tukei tondu athamaki mamenyanaga ari nikio twagiukira haha utwire haria muthamaki mwenzako ari hihi ni your son the prince kana hihi ni wa mwari guo kana wa your brother we want you to tell us where is the king. Let me tell you ihinda turi with the renewal of the Holy Spirit kuri andu megugwetha kuri utangioneka. I came to tell you otoretha bifo citakoneka gwa Kayaba no taguoro nawe utakoneka kuu meciragio ri na mathina maria uri namo ndagikeno ona korwo makuigite muharate-ini wera andu kiria ugatuika makona tawe mogoroki wa mathomera kiria ugatuika makona totareciria wa mahe CV yaku makona tawe mutukanire. Ngai no gakwambararia ona korwo tha ici ndungiafford bag unaenda na kamnyole. Ngai no agekatia. Come on, goriro ikaro kiroraga mundu ucio ngi ukamura that is me. Mucokere ringi that is me. Angi matigua githungumura na gikuyu ni ucio. Muthamaki we muharate-ini. Samiro ngumwathani arogocwo. Ithe ndiwe kwanyu. Wahituka haria aturi. Ni mbere ya aturi kana ni thutha. Thutha wa aturi hanini. Wambatirira karima. Hau ngithi gukinya turi ugu hau uguo ni hakuina kwa Arani Aroni. Rugama tu he horo. Te hetagwo hau. Raji. Radi. Thutha wa turi. Na kuu nikuo waumire. Riu no utoi Samiro ngo. No utamui. Mundu no murathime. Is this a king? No ni a king umete muharate-ini. Kundu gwitagwo turi. Miles and miles away from the capital. Gaira taithia tiriri. Na pasasa James ni gakujira horo ucio. Most of our members emotions shithe muno. Esteem, self-esteem. Ithe muno. Ndio wa gwithimaga na Herode. We urethima na Herode. Ona mama gukira andu marathagirwo ha magatheka. Akorora uguo korio. Bishop, uko sawa nini? Ati uko sawa nini? Nikurigwo. Na tiwa wambere gutheka. Can I preach to you? Sara nyumba. Ati Sara eko. Na Ibrahimu haja na Ngai. Tondu Biblia ugaga andu cianyititwo geni marenga. Arikia kumarugira irio. Makimwira muthuri ucio waragi ucio wari Ngai akimwira mwaka uyu ngihinda tariri ni ngagera haha no gakorwo nyitite kana gakahi tondu gukorwo methata miaka 90 ndieheretie uthamaki ho no haria kingdom yari muharate-ini ona andu makure muhore kuo muthe mwire still the kingdom is in the major ndiracomoka no muthe maundu makwa matarathi wega na nditigete gutuika a king gukorwo ndi muharate gutina andu a ng'ombe Okonde muharate gutina andu a ng'ombe. Gukoma kwa mburi gutinge andu a mburi. Hapana. Sara nyumba ri. Ni curiosity atumia. Tumia ona mwana maiga gutugu. Muthenda kendie mugunda. To Sara ndarakimenya thuri ya menjania. No ne nyumba ri gutukuriha. Ni aiguire akirwo atiriri. Mwaka ungihinda tariri akorwo kongithia kana gakahi akirora nda yake uri ihana mutumia miaka hakuhi 90 akirora nyondo ciake uri ihana we na guciara ni indo igirire haniririe ta gukua na gukoma aigwa muthuri wake ni etikira agitheke nyumba ati kadre ba hena dirie ina na ndiguga Ibrahimu atukiro ri henagio ni andu okurio moiba
okuria vaiva tuthuri twaria nyama cito twaria migate ito twanjia maheni ukiona gurire kia marenda kio majia maheni majia kohenia muthe nake ngai enja kiigua Sara githeka nginya ni amwiritwa ngai witu ni akuwita menya Sara na da introduce etwo ngai ona ndoretwo etagwo atia Ibrahimu ndekite intro matiugite matire mwana no ngai enja kiigua Sara githeka kimwita Sara akiuga eyo wathekio niki agicokere ngai ndinatheka mutithome mandiko wathekio niki ndinatheka gitumi gakuga ndinatheka ni tondu practically tugitheka thekete ni kunyururia ni kunyanyanyanyite ni kuhuthia huthitie iyo itagwo ridicule ni kuridicule ridicule kiu kirerwo tondu ni ariganeirwo ati we niwe Sara uria we onabine niwe Sara uria we prophecy-ine ati ni thiini wake na Ibrahimu gukauma njiarwa cigana njata cia matu-ini kana muthanga wa iria-ini ni ariganeirwo the kingdom was given to them no haria i muharati-ini